Tariki 26 miaka 10 mihituku mweri wa 10 muthenya ta wa muthi nirio Inoro TV yathire riera-ini. Muthenya wa muthi imwe kwemwe kuma gicagini kia Mayaihe Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu twina umwe wa ageni aria makoretwo mari muthingi wa umemerekia wa Inoro TV makiria tabarira-ini ya Kiririmbi ambaniriirie nakio akoretwo ari mundu withondekeire thu na arata hakuhi na ikiro ciganaine ndahithaga mirugamo yake makiria ya maundu maria etikitie. Ni mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi mubunge wa Kikuyu Kimani wa Icung'wa. Karibu sana mheshimiwa tabarira-ini ya Kiririmbi rita ria mbere kuma riria watuikire majority leader. Ngare rita ria keri. Ni ria keri. Ni njukite ringi. Ngwiciria 2023 kana 2022 late. Na thengio muno na karibu guku gwitu Mayaihe. Turaretagwo Mayaihe Gikambura thiini wa ward ya Karai Kikuyu constituency na nikuo gwitu mucie na mwe karibu sana. No toguo uga njuge congratulations kwi Inoro TV ne ngoretwo ndi mu member kana murumiriri muthikiriria mwiroreri wa Inoro TV kuma riria yanjiriirie na muno muno kibindi giki gia Kiririmbi ni ukuririkana twakianjiriirie hamwe na Inoro TV na mumemerekio gwetwo Francis Gachuri na mundu gwetwo Paul Mwangi na Koigiwa wa Mwere KJ na oge ya mbere pio twekire na Koigi na Paul Mwangi na KJ nani na Gachuri moderator. Good. Hinde yori wari kiguciririo kinene muno. In fact toni ndakire producer ndari na kuria thutha wa mitambo ri ngirora maundu maria metagwo Google Analytics guthurima feedback na uria gifeed kirathi hindi ciothe tuigaga ni uroka wari kiguciririo kinene muno kuri andu. Dio kana no tuge oguo muguthi riu ni ongenjera tondu wakikoragwo na kuthutha no wonaga diemenya tondu dikire na view ya feedback iria wakionaga hingo we backroom ya TV ya production ya Kiririmbi no rikana yari program jero na ne agucagiriria andu muno na nie niwe ne njugaga maundu uria mari na ngwiciria ucio no undu watumaga andu mende kuthikiriria na kuigua uria turauga twaragio uria kuri tutekuhithirira na tutekucairira kindu naki tondu wi mumemba reke guhe assurance tutire twagoithia ngeji report ire rarekereirio ica-ini ikuhiri iroiga ati Kiririmbi nikio ikoragwo kiri tabarira ciothe cia TV cia githungu cia githweri cituraneirio hamwe. Kiririmbi ni namba 3 namba 3 ciothe cituraneirio ciothe ituraneirio no tabarira-ini cia umemerekia cia Gikuyu ngwiciria Kiririmbi no kio kirio mbere na mutikagoithie ngeji ameanjiriirie handu hari iguru muno na ni ukurika Sunday ciothe andu makorwo metereire Kiririmbi hwaini ingihoya muikarie ngeji irio hau na muthie na mbere na kumenyithia andu uhoro uri uri. Asante. Twambiririe riu na haria bururi uri kahinda-ini gaka tukoretwo tugicakaya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga no koretwo ri gitugi kia makiria mehaririria ma mathiko make kuma kugira mwiri wake India maundu maria mothe makoretwo makihanika gikuo giake makiria kihutete thirikari na njira iriku. Ni juga ne mate ngoretwo ndi mahariri ndakoretwo ndi mahariri-ini macio tondu muthenya uria muthuri ugwetwo Raila ahurukire twakoretwo twakinya State House na tugikorwo twa sign bills iria inyanya twasainire president asainire muthenya ucio na twarikia niguo president ajuriria akenjerera ma minister macio moke na acio angi abunge muma nao speaker na Millie Odhiambo na bunge aria angi twari nao hau na twaingira bodu magithia tumenyithia agitwira ni murutete wira mwega na no turathie na mbere wega no de na ndeto citari njega na shortly ne gweta mucemanio wa National Security Council a special meeting wa dharura kana emergency tondu ni undu uhorokanie baba na twina uhoro tari mwega nie ni ndoi muthuri ucio ndaiguaga wega to ni ukuririkana ona nda akoretwo ndahurukia mujiari baba mujiari na muthenya Sunday riu uguo hwaini nigetha turoke guthika muthe Monday
mundu gwetwo Prime Minister Raila Odinga ne ahureire thimu na kejera ndaraigua wega na koguo ndehota guka mathiko na ne arenda guka na no ndagitari mamwirite ndagathie muno na kejera ne gutuma Junet Mohamed oke amurugamira mathiko-ine no ena thire wa guka gucerera family tondu June ningi mweri imwe Madaraka ndetwe Homa Bay ne twaritie nake oguo tukinyua cai rucine na ne cukari twekagira akinjoria kawekira wigana ate angemwira otuciko twiri angemwira muthe witu gakombe gake kagira tuciko tuna nake akinjira wenda nyua cukari kugo tukigana nderite hau ya horo wa muthe na akinjira ni ndiriuka kumuona kugo akinjira pole na njire andu aitu ena thiri ni eguka gucerera family na kumira pole tonde hota guka riu ndaraigua wega no he bururi ni iguthaine ne tondu wa mbere mibango ya Raila Odinga maravangite no igwira president yakiaria mathiko-ine make uhoro wa project Kenya no horo wa muvango uria wiho wa kuruta Kenya kuma gukorwo wi bururi wa third world kana mabururi maria makome thutha magikura gutwara to the first world status ya mabururi na maundu maria macirite ni maundu macirite we na president mamwe ndanakorwo ho magicirwo takumo hingo ya NADCO na thutha ucio nginya guka kuthondeka uhoro wa broad base ngoretwo ndigatagate-ine kau koguo ni njui mivango iria arari nayo meciria maria arari na mabururi meciria manene muno na meciria arateithagia thirikari na njira nene muno makiria kara akenkarejaga na Nigeria nguririkana hingo ya uhoro wa airport wateaneirio wa ndani na ni ukuririkana akiaria uhoro ucio no na riu thutha-ine muthenya ndonire akiaria Machakos mucemanio ODM ndaiguire akiuga ati riu Rwanda ni airport maraka Ethiopia ni makire ithuĩ no ithuĩ tutari na airport na Kenya niyo yari hub ya biashara thini wa gitaro giki kia Africa Eastern Central Africa na ithuĩ twakoragwo twe mbere ya andu aria angi othe riu turathie tuhituketwo ni mabururi maria mangi na gaikara encourageaga thirikari mutigathikiririe negene muno ekai uria mwagire gukorwo mugika project ya housing riria twathire gutwara Prime Minister Raila report ya NADCO ajikaririe the ithana nuthu akihe kihumo ya project ya affordable housing uria ajiriirie kuria Kivera Minister wa Housing and Public Works thirikari-ine ya Mwai Kibaki thirikari-ine ya Nyayo uria thire Singapore agithie Malaysia mathina maria mari naguo na kuiguithia andu Kivera uhoro wa nyumba na siasa iria ciari kuo hingo na ikara kiugaga mane mo niguo mabururi maria mangi makurite niguo magaroragwo na mutigatigithirie nige kiundu kiriku urathomire kuma kuri makiria ica-ini riri ikuhi ria murarutithaniria wira nake ni njuge ica ikuhi na ti ica ikuhi ta miaka hihi 3 4 nginya riria twanjirie kwaraniria tondu na mbere ya githurano hanini twaragia nake yo ria mucemanagia na andu tondu tu siasa wa weru ti uthu koguo ni ndathia rimwe Serena tugacemania ringi ngakora akenjwo hau tugaikara tugateretanga no thutha wa githurano twarikeirie miario muno ni ukurikana hingo ria ya maandamano ma Unga Revolution maria andu mekaga makiuga masufuria na Unga Revolution he higo okihinda kiu ataiguaga wega na ni ukuririkana higo akomete thibitari hi andu no makomati amenyire no ni ari murwaru na akoma thibitari Nairobi Hospital na ndagitari wa muthondekaga oi family itu akihurira mutumia kwa thimu akimwira no ende kwaria na ni rucini rumwe tene muno itokirite na ria ndo acokire ngiukira ndahurira ndagitari thimu akinjire na patient wake arenda twarie nake na akinjira no na tukiaraniria na ngicoka ndagitari ngijuria kana no twarie na patient ucio na ari mundu gwitwo Raila Odinga ngimwira hatire na thina akinjira kedathi wodi yake nake ndemurie etikira mwaranirie na tukiaraniria orio augire ni sawa muhurire thimu na makihurira thimu na thimu ya ndagitari ngioya tukiaraniria na twaririe na njira ndikiru muno uhoro wa bururi no ria kwahanaga to ndagitari ucio anjirite aumire gwake Karen rucine
akinya haria Ngong Road Impala na anake maumira gwakia tairi bara uria kaita angetuika kanyoni karia getagwo hummingbird karia Wangari Maathai augaga hummingbird akinjuria ndihurire ni atia ingika ngiuria we ne ngui muthuri uyu ndinake guku kaita angikuhuthira we muhote kwaraniria na tukiaraniria na ngimwira ne nguthie nginyerie president ndumiriri no na ngimwe ono ngenda thie ngire president William Ruto thaici tuke tugukore hau thibitari twarie tumenye uria tugucokia bururi ucokanire hamwe kugia thayo na wanjuri uria ndonire hana nie kuma hau ndonire he mundu wina vata na bururi tondu ria ndamwirie gutire kindu kia vata iguru ria maundu maria mange mothe ta thayo wa bururi na agitikaniria nani na kenjera ne uwe nie ne ndirageretie ringi no gukigia na ihinga ciagiririe tucamanie na president William Ruto ngimwira ne njoe hari ihinga ciari tondu ni mari macania president William Ruto kuria Nanyuki Mount Kenya Safari Club gukigia na ihinga andu maregire uhoro ucio wikike na ria hageire ihinga ngimwira nie ne njoe hari hageire ihinga na ungijetikiria thie njaririe president mucamanie twaranirie tucokie thayo bururi nigetha bururi uhote guthie na mbere Raila Odinga akenjira thie wire president de tayari ndaumire nyumba ngithie straight State House ngimenyithia president akenjuria murutanire ko kikimuhe karugano kau ndakuhe na akenjira nie ndi na problem o riria ngioneka de tayari na nderete Raila ndamwira ne ngukwira uria uga ndamwira akenjira riu ni wega akenjira uhe thiko igiri he muthuri murata wa kworoka tondu ndikwenda maundu maria tukwaria mario hatari muira nigetha tutikanagarũrũke he muthuri ngwenda akorwo muira wakwa na thutha thiko igiri nima mundu gwitwo former president Obasanjo ni okire na magicamania na niguo twacokire tugithi tugicamania Mombasa kiu nikio kiari kihumo kia NADCO dini ohoro wa muira tukite kwi NADCO he andu ingi na ni wiguite narrative ire koretwo makirie kindu gitaru ni gia gatagati ati ndokire ni itumi cio rahea na ati cia bururi okire niguo namba cia kuhamurithia Rigathi wa Gachagua cionekane 2023 niguo twajirie gushirikiana na mundu gwetwo Prime Minister Raila Odinga gutiari uhoro wa impeachment Gachagua gutire mundu ari na bara nake we ona korwo ari na bara ari nacio nando citieyumiritie wazi wazi uria ciacokire kwiyumiria thutha-ini koguo agiuka hingo iyo okaga twanjagia mutaratara wa gucokaniriria bururi hamwe no ngirora ona thome report ya NADCO maundu maria twaririirie mundu gutwa korwo tutiamekire umuthi uyu tureka registration ya voters na IEBC commission jeru gutiare commission ya gwikithia ithurano no wicirie risk area twekagira bururi nayo aya marario aya makario gutire handu muracamania kurania nginya tungithondeka commission atia ni guthiaga undu gugoka undu taraire kungituika ni gukugia githurano kundu ona kuri taru twe na by election cia ite cia MPs amwe makuite ange magatiga mawira ni maundu mangi na gutigire na commission umuthi twe na commission an electoral commission ya IEBC iria yaumanire na process yo ya NADCO thayo uria wacokire kugia after maandamano cio ma 2023 guthira makihe thirikari mweke wa gutekereza maundu maria tuga tugutekereza so ni kuririkana tweragwo turehe subsidy cia mutu ongeririkana na cia maguta na ithu tukamera aca program iria twendirie manifesto-ini itu ndiari ya subsidy cia consumption kana cia mundu uria uraria mutu yari subsidy ya murimi uria ura produce bebe iria kuma mutu yari subsidy uria maguta mekugia raithi no tigo subsidize veto haria bombo-ini tukirehe G2G korwo twari bara G2G ondengia hotekire korwo twari bara maundu maria twahotire gwika ma fertilizer subsidy na gutekereza changes iria ciothe twikite policy changes thiini wa ngirigasha citingikikite koguo umuthi uyu tungiraruira o mutu na maguta na kuria kungi ni kuririkana andu maraga raini kugura maguta ma betoro nginya mbere ya githurano jirani aitu umuthi
na ndikwenda kuhana tango cambia andu no ni uy kurio jirani itu mabũrũri matũrigicĩirie marĩ ona mathĩna macio mothe ririkana dollar yari 167 na muno ya drivagwo ni dollars iria cia twahũthagĩra dollar milioni $500 million cia kũgũra maguta peke yake utatarĩte iria ingĩ iracoka kũhũthĩrwo another similar amount na kũgũra irio rĩu nĩ tũhotete kũgũithia irio imwe iragũra irio mbembe rĩu itira import ũrĩa cia importagwo mũcere ndũra importwo mũingĩ ũrĩa wa importagwo kĩndũ gĩgwĩtwo maguta ma kũruga matira importwo maingĩ ũrĩa ma importagwo nĩ ũndũ wa nyamũ iria cianjĩrĩirio cia sunflower na ndũ ona kĩndũ ta cukari nĩ ũkũririkana cukari wothe tũrutaga ta rĩu kĩmera ta gĩkĩ ũguo rĩrĩa igwa citakũrĩte nĩ kũ import tũngĩra import cukari rĩu ũmũthĩ we are almost sugar sufficient almost maize sufficient na nĩ wonete ta cream iria ikoretwo ikĩarĩrĩrio nĩ thirikari in another 2 or so years tũgũkorwo twĩ sufficient ũhoro-inĩ ũkoniĩ irio nĩ tũkũrora tabarĩra icio cia thirikari na tũtirĩkanĩtie na Tinga no hahana ndiko na njĩra nguhĩ nĩkĩ gĩatũmire president agũikie gĩbarũa-inĩ kĩritũ ũguo warora andũ arĩa Tinga arehire metha-inĩ Kalonzo Musyoka Opiyo Wandayi warora mwena ũrĩa nĩkĩ gĩatũmire president agũthukĩre gĩbarũa kĩritũ ũguo otoguo ndakwĩra wa mbere NADCO kwanjĩrĩria kana kĩhumo kĩa mĩario yao ndarĩ hau gatagatĩ-inĩ wa kerĩ mũcemanio wa president na Raila Odinga Obasanjo na andũ angĩ erĩ itekwenda kũgweta mwena wa ODM na andũ angĩ erĩ marĩ mwena witũ ona itekwenda kũgweta kendegwete niĩ ndarĩ ho nĩ ndarĩ mũcemanio icio warĩ Mombasa mũcemanio the very first meeting koguo rĩrĩa twacirire na tũkĩorania ona rũciũ statement ya release weka release no na tũkĩrana president athiĩ kũ release na Raila ĩgũtuĩka nĩ handshake na ti ũhoro wa handshake tũreka koguo nĩ release nĩ leaders a bunge tondũ na program ĩyo drive more largely from bunge but ina andũ kuma nja wa bunge na president akiuga mũndũ ũrĩa kwĩhokera mwena wake nĩ niĩ ndĩ co-chair na Raila nake akiuga ekwĩhokera mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka former vice president co-chair tũgĩcoka tũgĩkĩra Wandayi na arĩa angĩ twathurire mwena wao na ithuĩ tũgĩthura angĩ mwena witũ tiga nĩ mahinda tũtarĩ nĩngĩ kũrĩa experience yahanaga atĩa no reke tũcoke haha he Tinga nĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ kuma rĩrĩa aingĩrire thirikari-inĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ gĩtete na njĩra nene mũno tabarĩra cia ũthii wa na mbere ciroragio itugĩ-inĩ cia Raila Odinga hau atĩa unfortunately ndaiguire mĩario ta ĩyo ĩkĩario na njĩra ĩtarĩ njega ona hanini nĩ gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ mũthoni wakwa gwĩtwo Mũtahi wa Kahiga tondũ nĩwe niĩ nĩkuo ngũranĩte na ateti nĩ tũhĩtagĩria andũ na tũgate andũ na ndeto rĩmwe citarĩ ciama ingĩkuonia ta rĩu ngũhengerekana ya gũkũ gwitũ Kiambu na Kisumu kana na Siaya ingĩ-compare program ĩmwe ta ya housing Kisumu nĩ city za gazetted city mbia iria cithiĩte county ya Kisumu cia affordable housing na ici ndiũĩ kana ona nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩanĩrĩra werũ nĩ ndeto cia kwaria na mĩhehu Kiambu housing including student accommodation twĩna bilioni 50 contracts contracted mawĩra marathiĩ na mbere maroneka icio nĩ opportunity cia biacara kũrĩ andũ aitũ thiĩ kaunti ya Nyĩrĩ ya Mũtahi wa Kahiga ina bilioni 24 affordable housing market student accommodation cia state department ya housing tutari turahutia mabara na thitima na project cia maĩ Laikipia nĩ waiguire rĩrĩa tũrarĩ kuona president yake mera mena bilioni 15 na gaturumo 2 Kirinyaga ina bilioni 15 gaturumo 1 Nyandarua bilioni 9 Kisumu city ya Kisumu ina bilioni 11 Siaya kwa Raila kuna bilioni 3 na igĩtara ona icio ona tũtige kwaria tondũ tũngĩanĩrĩra nama mũndũ gwĩtwo Wawerũ ona andũ arĩa angĩ bũrũri ona meyũrie kaĩ twendaga atĩa
tigana na icio Raila nĩ oka thirikari-inĩ aheo ma minister ana Opiyo Wandayi, John Mbadi acio nĩ akwao Nyanza, Luo Nyanza. Oya Askul wa Turkana, oya Oparanya wakwa Baruya. Ithuĩ Gĩkũyũ twĩna deputy president tondũ akĩrwa gĩtaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya, twĩna ma minister thirikari-inĩ 7, twĩna PSs thirikari-inĩ ĩyo 16 including clerk wa bunge tondũ level yake nĩ level ya PS. Yes. Chairs, directors, apparastators. Niĩ nĩ njugaga ona tũtikanĩrĩre na tũtikende bũrũri ũrĩa ũngĩ tũkĩaria ndeto cia maũndũ marĩa twĩna mo thirikari-inĩ kana nĩ itĩ kana nĩ project cia thirikari. Map ya Kenya ũngĩmĩkĩra ũguo budget tũthondekagĩra bunge, koguo ndiraria ũndũ itoĩ. Budget yo ũngĩmĩkĩra ũrore development expenditure kana maũndũ ma maendeleo marĩa me gĩtaro kĩa Mount Kenya ũringithanie na bũrũri ũngĩ wothe. Tarĩu housing yo ndakwĩra Kiambu gũkũ gwitũ turacindana na Nairobi peke yake, capital city itũ noyo turacindana nayo. To Nairobi ina about 68 billion, ithuĩ namba igĩrĩ na bilioni 20 ĩyo. Rĩu ũkiuga atĩ gwĩ kĩndũ Raila oka gĩatiga kũrehwo gũkũ gĩatwarwo kwao, icio nĩ ndeto citarĩ ciama na ndeto cia kũhũrithania, cia kwegeria kũhũrithania andũ. Na no hoe na nĩndaugire ona hingo ĩyo kĩrĩa ingĩkania no kũhoera mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kahiga atĩ meciria macio ma kũhũrithanagia andũ, meciria macio ma gũcogera ngũĩ na kwenda kũrehe mfurukano gatagatĩ ka andũ atĩ twĩrore ithuĩ na arĩa ũmũthĩ nyuma marava rũcinĩ nĩkuo thomire kanitha ũrĩa thire wa mbere, an indigenous church iretwo African Church of the Holy Spirit. Nĩ kanitha ũrona gũgũkĩra wa Kĩbaruya, no mũndũ ũrĩa wĩ welcome mũrango-inĩ anjũririe mũndũ witũ mwega. Marava gĩcagi handũ ona ũtangĩcira no hagũkorwo Mũgĩkũyũ, na ũrĩa aikarĩte nginya nguo iria ehumbĩte cia white, ũrĩa arĩa angĩ marutĩte iratũ aikarĩte o tao. Gĩthumo, Siaya, Mombatha, Mandera, ndĩrarĩ Garissa, andũ agwĩtwo Wanjikũ na Ndung'u tũrarĩ nao kũu manjĩrage twĩ gũkũ. Ithuĩ twĩ bũrũri wothe. Ngwĩciria andũ arĩa mangĩ tũngĩcindana nao no anga Cumarĩ na Gĩthii gũkorwo tũtawanyikĩte bũrũri wothe ũrĩa wĩigana. Koguo hangĩkorwo harĩ andũ mena bata na bũrũri gũkorwo wĩna thayũ na ũiguithanio na gũkorwo tũtekwĩrora tũkeroraga atĩ ta tũngĩikaria handũ gacigĩrĩra-inĩ twĩika, tũkamenyaga nĩ tũbataire andũ arĩa angĩ nao nĩ matũbataire. Biacara iria tũhũraga tondũ ya ahũri a biacara rĩ, tũhũraga na andũ arĩa angĩ. Niĩ ndĩ mũhũri wa biacara wa ng'ombe na nyama, ndirĩ kũndũ thiaga kũgũra nyama ng'ombe Gĩkũyũ-inĩ. Ona twendia irio nĩ andũ aitũ, ng'ombe tũthiaga tũkagũra kũrĩ andũ a kuma Kuria, tũkagũra kwĩ Maathai, tũkagũra gwĩ Thamburu, tũkagũra gwĩ Cumarĩ, tũkagũra kũrĩ Ikamba. Ũguo twĩna jukumu nene mũno ta atongoria gũcokanĩrĩria andũ na gũtigĩrĩra bũrũri nĩ waikara wĩ kĩndũ kĩmwe. No hatũtarĩra iturwa iria twĩnacio thirikari-inĩ ya President William Ruto, no nawe nĩ ũiguĩte tũikaraga tũkĩragwo ti kĩndũ gĩa kwĩrahĩra tondũ thengia gũkorwo mena iturwa icio nene gũtirĩ wĩra marutaga. We nĩ ũrutaga wĩra wa kũnyabara ũtungata wao, nĩguo hatirĩ wĩra atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ thirikari-inĩ makoragwo nakĩo kĩnene o tiga marĩtwa manene. Wawerũ, ndagũtarĩra ma minister, ndinagũtarĩra gĩtĩ kĩa majority leader kĩrĩa njikarĩire, kĩrĩa rĩmwe ndanauga hihi andũ mageciria nĩ gwĩtũgĩria no gĩtĩ kĩa leader of majority nĩ gĩtĩ kĩnene gwĩ gĩtĩ kĩa minister. Na nĩkĩo wonaga minister wothe nginya agĩthũrimwo akĩhũrwo msasa mbunge no nginya agerere kamĩtĩ-inĩ ngoragwo njikarĩte hau ĩkoragwo ĩgĩchĩo nĩ speaker. Wa kerĩ ndanauga niĩ gũtirĩ wabici ya minister thiaga, nĩ ministers mokaga wabici ya leader of majority tondũ no nginya tũrutithanie wĩra na njĩra ya hakuhĩ mũno
na no gwire minister ya twi nao umuthi uyu rucio ne ngathie kuona ICT hub guko gwakwa ndirateithio ni mundu gwitwo minister William Gitau wa Kabogo wa guko gwito Kiambu thoko icio ndagweta bilioni icio 24 cie Nyeri bilioni 50 cie Kiambu minister uria turutithanitie nake wira gutigirira maundu macio ni makinya gwitu etagwo Alex Wahome PS wake etagwo Charles Mwaura wa Hinga ugeje coka ujire bara atuire turiraga bara cia mau bara iria cia rugamirio thirikari ya Uhuru imwe cia way back to 2016 cia tuire irugamite ni turenda ciakwo ni ciakwo minister uria we hau etagwo Davis Chirchir PS wake etagwo Bogua no haha engineer Kenangovu na ikaraga haha Kabete kuguo ungikijuria ka hewira marutaga ri nie no ngwire hewira marutaga tondu korwo hihi tutire na andu acio thirikari ni tire mwe kana keri minister okaga njira tacokaniriria abunge aitu heka program twinako nigetha twibange mbere nigetha igikinya kururwa au tukorwo twibange gitumi kia project cia housing ikorwo imbere oguo taguo kugwitu Kiambu twari na thina muno ginya wa migunda ni ukurikana governor wa Kiambu akiuga migunda irendwo iyo ma MP marenda migunda maiye na tukiuga migunda ya Kanjo ni tutigane nayo na county iria inge kwari na mathina ta macio tukira MPs tigai guthie kuharana magavana na migunda ni tucarie alternative land migunda ya thirikari nikio kuona ta uko gwitu Gikuyu twakire haria Gikuyu mugunda wa thirikari haria hari igoti ria tene kinyita mugunda wa Karo kuria muguga kuria Kefri kari theinie kuria gwetagwo kwa hai na ungithie thika kuria kungi guothe ni ugukora nginya Gatundu uguo niguo twekire na korwo tutiari na minister na PS tukuhiriirie aitu hihi no korwo tutingihotire gutacukia makinya maria twahire ukinya narua mabarabara maitu ucio noguo mutaratara tukoretwo tukibanga na bunge aria angi na PS uria twi nake na minister na gukorwo ati ndi handu thirikari-ini ingihota gwita minister wa bara wa bici na ndimwire MPs Ameru mena bata nawe na marenda muthikarethe mubange mutaratara wa bara ciao nona ria twathie State House president ni tuthia akera MPs mwako ono ndu mwire leader nigetha amunyitithanie na ma minister macio githe tukimeta bunge na magoka na tukabuka appointments magathie maikara na andu aitu makahota kubanga mibango ya maendeleo tukira kibata mundu gwitwo wa weru ri na no nyende Joe Mweke Njugeri kiria kibata muno ona tite iria twi nacio no ngorwo na gite kia leader of majority na njage gwikira andu a Kikuyu undu ona omwe kana njage gwikira andu a Kiambu kana Mount Kenya region kana Kenya undu ona omwe na ndogerio na guagwo na makari guku no kiria kibata na kiria nie njikorwo njikirire kipao mbere muno niki kirakinyira andu aria matuthurite maundu maria twamereire ri ni turamahingia kana tutiramahingia na uko giko ngithiruka ni megukwira ndimeraga mureke wira warie ona andu aitu guku Mount Kenya no gwe ngimera please mureke wira warie ni njui ni turari na taharuki nyingi tukirwo tukompare miaka 10 ya Mwai wa Kibaki miaka 10 ya mundu gwitwo President Kenyatta na miaka 2 ya President William Ruto runyanire miaka 3 president ni arikie wira wake uria tumuhete agioka gutuhoya kura ringi ri ni tukamuria tumuria atiriri no hatwireire Kiambu mathoko no hatwireire bara cieha ni njake kana ti njake ito macio ni mututhiagira ithurano ici ingi ciaite ni cito ni cianene metogeria no imwe cia tabarira iria president makiriria rerahira tayo ya housing ni imwe cia iria a Kenya matakoretwo magiciyukia na njira nene ona mamwe ma mawatho maria makoretwo makihitukio na we niwe ukoretwo wi uthio wa maundu macio maingi tondu mahitukagira bunge na ngarumo muno no karumo muno na ikonekana ni ta thirikari ya President William Ruto ri itakoragwo na muthingi wa guthikiriria muingi kengwire mundu gwitwo wa weru muingi ni uthikagiririo no gathikiririo na njira nene muno housing
agenda yari nukurika twathurwo 2017 tonie ndari okuo twathurirwo na kindu gietagwo the big four agenda yari na housing nukuririkana yari na universal health coverage neo eno SHA housing no yo eno yari na kindu gietagwo manufacturing kana industrialization na tukaugaga to drive our industrialization or manufacturing sector to 7% of our GDP from 7 to over 10% niwe yacokire gicoka nathi ni maundu macio mari ma big four no horo wa food security ne ogirigace no twakorwo twariririo horo wa kumecure twena irio cia kuigana tutige ku import irio tukorwo tuge produce irio citu maundu macio ti maundu mageni kiria waweru twikite na hihi nikio ingikorwo nie ngi identify muno na President William Ruto na murutire wake wa wira nie 2013 ndathurwo ugiria ndo akiku no makwire ndari na manifesto written gemera thutha wa miaka 5 mukoya iratathi rire ndamwandikira mu makire tick by tick uria wira uria ndamwirira ngukorwo ndutite kana ngukorwo ndutite kiu nikio President William Ruto nake atwirire ake launch manifesto yake nie ndirikanaga wega muno Kasarani akiuga manifesto eno twame Christian kana twame vatithia the plan mubango wa wira na kirandu wa Kenya ndani na miaka 5 ya utongoria wa thirikari ngai andeithia ndongorie thirikari nigenda tucoke turanie na manifesto eno housing kana nitweka yo uria twiraga ni ukuririkana akiuga mama mboga anayechomeka na jua anayepigwa na vumbi anayenyeshewa kando ya barabara tutamtoa mavumbini tumjengee soko la kisasa. Wewe kijana wa boda boda, hata wewe unaweza kuishi kwa nyumba ya kifahari, nyumba iliyo na choo na kitchen na bafu ndani yake. Ni ukulilika na maundu macio tukoretwo twe accustomed ate higo ya campaign tugoka tukariria ndo tukamahe ng'ano cia campaign cia maundu magekwo twacoka tugakomeka. Ucio niguo tiganu wa William Ruto kana thirikari eno na ateti aria angi, tondu housing iyo ri tutingiaugire ate housing ni gakwo na ndiri mbia. 2 process iyo yothe ya housing ni ukuririkana nginya andu magethi goti ni ndu wa public participation. Yale manifesto ine ito, yale manifesto ine ya Martha Karua ya Azimio na Raila Odinga. In fact ito yale na about 3% ile atwekirite 3% by employer, 3% by employee. Ya Azimio yale na 1.5% ile ekuo riu. Koguo na kiria kirekwo riu turahuthira rate ya levy ile yale manifesto ine ya Azimio. Koguo nigukwira atia, nigukwira ni undu thirikari o yothe ya thuririo egiekire. Kego coki uhoro wa finance bill tone ngoretwo naguo ngewaria muno ya 2024 nego athondekwo finance bill niekira magoti andu ni macogerwo na njira nene muno nginya migunda ya nyuru ni ritinagio igoti na ngwira wira wa Ngai uri uturaga muoyo finance bill ndiari na igoti ria migunda no cia cogerirwo maheni magicogerwo magitue kama tukirwa daipa agado tukigeria gutariria andu ici ni daipa iria uma na nja wa bururi irekirwo igoti nigetha mundu wina kiganda giake ta we kiganda njunja no ngiwiru iru no ngiwi na kio murorongori kinothia wa mucane no haha haitu ndagureti ire nari ahote guthondekera ciake guku tondu ni andikite wa weru akandika Karo na akandika Icung'wa no ri ungi ciana citu akamandika mawirai ahote ku producer guku a create mawira guku kuri ciana ici citu na ahote gukorwa kiriha igoti guku bururi witu kurio industrialization kana manufacturing iria twamwiriire manifesto ine igicogerwo ciana citu ciaturagia hamtaki tunyeshe sijui hamtaki nini na tukirumo muno nine ndirikana aria biro yaregire gusainwo twaikara thi twacokaniria tukirana kwi maundu tungitayaniria haha tugukorwo tutekwa bururi utongoria na no nginya turi macokera na December na ndiconokaga ngiuga uguo tondu ni uhoro uri wama December 2024 tugithondeka biro inya tax amendment laws of 2024 tax procedures business laws 1 business laws 2
iria ciacokirie finance bill 97% ya finance bill iria twahitukitie June. Niki tondu twathikiriirie andu wiki igiri mbere ya June 25th mbere ya kuhitukia bill, tugicemania State House Parliamentary Group meeting, chairman wa finance Kimani wa Kuria agithoma maundu maria mothe macenjia biro-ini, igoti ria mugate ni rieherio, riria ria vehicle circulation ne tugona rirekiritwo in the wrong act, riria income tax act ne ngari ne assets ti income, ni meherio macio mothe maria andu a Kenya maugire maya tutirenda makieherio. No gucogerwo na poisoning ire eketwo meciria-ini ma andu matingiathikiriirie. Umuthi uyu kuri andu mara benefit and tax amnesty marahonokerio bilioni 18, thirikari nayo irahota kuongania bilioni 24 na tax amnesty yari finance bill-ini. He muthuri wa guku gwitu etagwo Gacanja aratwire ngayagira woi amnesty ngamwira yoreire finance bill-ini mwaka wa 2024, no ria December ya tukiri ngimwira haya rugicaria mbeca uri he igoti ni wona amnesty na makiheo amnesty. Macio nimo maundu maria mamwe twateanirie. No na magoti macio mwahitukirie December bado chairman wa KRA ni uga ndu ukoragwo no ritu wa ukinyaniria gikabu kia magoti uria kwagirire ona mutwe na magoti maya meru hakiri na bata uri kwa kumahitukia agikorwo mationgereire muhuko wa thirikari. Kiria augaga ni targets, wekira igoti rekagirwo na gekirwo target, ona maria mehota pay as you are no ikoragwo na target. Uka estimate auga hihi ne tura estimate economy ne kuongerera andu akwandikwo wira andu 100,000 kana milioni 1 na ne tugu target makongerera bilioni hihi 100 cia igoti ikaga gukinyaniria na leakages cia igoti tondu cikirio kuo. Nikio rona KRA irutaneirie no ngirora mundu gwitwa weru tondu ni wega kwaria facts na ma uria iri. Ongirora targets cia KRA cia the last financial year gukinya June ni makinyiria targets ciao cia igoti iria ciari revised tiga cia mbere tondu igoti nayo muikaga mukirivisaga kuringana na reality iria ihota. Riu 2024-2025 finance bill yagwa estimate iria ciekiritwo citingiakinyirikire, koguo twacoka gucenjia tondu twakiona finance bill December yatuika effective January mweri 4 mukungania igoti mieri 6, koguo cia revised ni mahotire gukinyaniria targets ciao na igoti ria rironganio. Not kuga mbeca ni hingo ciothe ni ciunganagio cia kuigana, itingionganio cia kuigana, na nikio rona ni undu wa guthikiriria muingi tukiuga tutirithiaga tu njira ya magoti. Nikio rona taru programs iria imwe rona ikihurwo ta kwendia kambuni cia thirikari ta ya Kenya Pipeline, unyite wendie ona bilioni ciganona magana maiganona, wendie kambuni ingi ona bilioni ciganona. Mbeca icio ciekire fund ne infrastructure ya guka kurehe maendeleo handu iguciara mbeca makeria na ikuri uchumi witu makeria, tondu horo uyu raigwo kirwo wa kuma third world economy gutuika first world economy ti ndeto cia kwaria, ni maundu possible within our lifetime. Ngai angituiga tugutigirira ni twekera foundation na mutaratara ogwakirirwo iguru na tutuike a first world country. Good. Ne tuhinyitie maundu ma haria bururi-ini. Riu ndrenda tuhinyie ma gitaru gia gatagati, no tukwamba guikiria, no tugicoka ri ciuria igiri iria nene cio tukwambiriria nacio. Kia mbere we mall atedo we mall gia keri huko gia keri ni kimwekanire na Rigathi wa Gachagua. Niwona twacokereria ndugathie haraya barira-ini ya Kiririmbi. Bas tuthiete wega, sawa, tuko sawa kabisa na time tuko sawa kabisa. Karo time tuko sawa. Ngatho cia mwanya ni tabarira ya Kiririmbi na nima tuthiete o wega. Mwesh mbere atuingirite uhoro-ini wa uteti wa guku gwitu ri ciuria iria ciumana na ndereti iria tuma na ikereka-ini ria mbere. Wa mbere thirito yaku na president ihana ta imite bunge wiyathi wayo
ni thitango njui ukoretwo gitemanirio na njira nene muno ati bunge ni yateire wiyathi wayo na kaingi andu morotaga thirito yaku na President William Ruto. Ucio ungikorwo utari uhoro wa mwana hanini tondu bunge ndungihota control bunge mundu umwe ona ungienda. Bunge orikane ni ateti 349 andu maumite kundu gutigaine. Koguo ungihenia ati wi mundu umwe mundu kiumbe no uhote go control bunge yothe ni kwihenia. Tiganie President ndangihota go control bunge eika. Na gutire mutongoria no mungihota go take control ya bunge. Kiria gikaga na hihi hau niho ha murutire wa wira different na atongoria angi. President ni atekaga time gucamania na abunge na kumaiguithia agenda ciake mubango uria naguo na kiria arenda ku achieve kana kiria arenda kuhingia na agenda iria nayo. Koguo gutire kindu giokaga bunge President atacamanitie na teams cia bunge na akamaiguithia tondu gutire kindu kia bata ku persuade na kuiguithia andu maundu nigetha manyite muthie njira imwe. Na ningi ndu akariganirwo ithuothe taru President athurirwo na kiama kia UDA ni thuritwo na kiama kia UDA na bunge angi 140 a Kenya Kwanza twe 220 na riu ono horo wa broad base ona acio angi ni tukoretwo nao President yagikara thi nao na akamaiguithia na nonire ria muico ntwari na PG joint ginya na shirika ito ODM nau ni ho tuhote gutwarithania nao nau ni horo wa kamurigo wa umirire riu king'ang'a-ini ukiri na rimwe na ni uiguga ginya rimwe gukirwo kamwe kageragira office-ini yaku taru ka impeachment ri ka impeachment nawe kono kagarie nyinukie ondo baige taru maundu baria wawero mundu aiguagira ri rimwe nawe ewe mundu tondu kirio mundu rimwe ngira gogora ngeyuria na hekorwo ndeto ici ciothe ikiri cia mai indo ici ciothe iragituika iragera hari nie ri ndinge kiambona nie gukegaya ciakwa itana kinyeria waweru. Koguo kwi ndeto nyingi cia muhuhu na cia maheni na kiria President yaragia horo wake ni horo wa integrity ya institution ya bunge na nikio aririo horo ucio tondu twarie ma wikuo kwi mathina o uria society-ini itu kwi mathina na mutangi ikarathi mwaranirie na mwirane haha hena handu hena gatithio na President ni agekire ogwe ehithite na hau nyuma ya hema uria tugaga no augire awarie king'ang'a-ini nigetha ithuothe ginya muingi umenye ati society uri hana nigetha mugathurima andu mukaroraga mundu murutire wake wira uigiririki wake o haria hothe mundu ari o hau bunge-ini ikero cia mawatho maria murathondeka ni ikero cicokete thi nikio turona akuhio kindu giothe murahitukia ni kiratetwo igoti-ini kana niki kirathie na mbere angikorwo kwi mawatho matwaritwo igoti-ini bunge area gitwari before 2022 niyo yari na mawatho maria maingi muno matwarirwo igoti-ini. In fact aroraga statistics ya macira maria meko igoti-ini na maria mari kuo bunge area ngi ona tutire twakinya kuota ya macira maria maratwarwo na ndigukwira andu a Kenya ni conscious na ni very conscious ya maundu maria marekwo na ni menda guthurima no tuika mange matwarago igoti-ini andu makihura siasa tondu ni mundu gwitwo maraga akiuga ni athi igoti-ini ni cira wa cyber crime na Computer Misuse Act ya 2025 maundu maria waria me watho-ini ucio wa mahitukirio 2018 twahitukirie bunge ria ngi mwaka 2018 bill wegecainwo mweri 17 May niwe President Uhuru Kenyatta maraga niwe wari Chief Justice hingo iyo bill ya sainwo ni President Uhuru Kenyatta Bloggers Association of Kenya magithi igoti-ini before Justice Makau Mutua maraga ari Chief Justice Makau Mutua akirugamia operationalization ya section 27 ya watho ucio cira wacirwo wathira akiwitikiria na akiuga ni constitutional mundu uria ari Chief Justice etagwo Maraga riu Maraga ni ukwira ati ni aratwara cira igoti-ini gucokia ucio wari kuo o hingo yo Chief Justice ni siasa na ni kawaida riu haria muthikiriria witu wendete gibindi gitu witagwo Mwalimu Jagon etereire muno na rauga atiriri ni a notice umuthi
hena kohoreru keho ateriga gukuona nako kuma riria waingirire utetine niki mwekanire na Rigathi wa Gachagua Thamboera mwarimu Njago ni atiriri nigua baba mujiari muthuri ndendete muno etagwo Icung'wa wa Ngugi turari ndugu muno ni arahurukire mweri uria wathirire niwe muthuri uria ngurite njoye muthuri ya baba witu niwe muthuri riria ndabataraga motaro kana riria ingiambururuka unginjira we mwanake nduhora horere riu ni arahurukire riu kungita no athuri itura riri ere Njago ni Icung'wa ndariho Icung'wa uria weho ni Kimani wa Icung'wa ni nie muthuri wa itura ero gwita no athuri aitora riri rito ria meihe ndigwicaria athuri aria angi arika riakwa tugithie cira yes niki mwekanire na Rigathi wa Gachagua na ndiroria niki mwekanire tondu wa riri mwerekere gikerekani ria mbere ria utongoria wake ta munini wa president ri ndonaga mwindugu muno in fact ndindeka rugano na muthenya ucio mukire mukire aranji guku gwakwa mwari na igongona alliance na riria mwathiuruka guku Kiambu ni aragia maundu mega muno makwigi makiuga we niwe rucio rwa utongoria wa Kiambu rucio rwa utongoria wa gitaru gia gatagati wathire atia ni ndire mutugo wa kwaririria mundu utariho na ndingienda kwaririria muthuri ucio atariho no niwe haria turutanite niwe haria twarutanire kuma 2022 tugithura running mate ya William Ruto na niwe ni ndia musapotaga na ni angorire bunge rimwe akinjuria thina waku na niire niki na ngimwira nie gutire thina ono mwe personal ndinaguo nawe na nie mundu gwitwo Rigathi turamenyanire riu tutioine na ndire bara nawe kiria ndirarora ni uria tukuhotana githurano na nie ndarora ri ndirona ta tungihotana wiho na William Ruto na ni meciria makwa no tuguikara tukiaranageria na tugithie nginya Mei ne tugithura running mate ne nguririkana tugikinya handu nginya tukira president reke andu maikie kura tuone na Rigathi agithurwo ni andu atano he group ya leaders a Mount Kenya aria mariho acio angi othe umwe agithura Muturi ere wa iguru acio angi othe magithura Professor Kithure Kindiki atuika running mate no President William Ruto ni ari determined na gukorwo ena mundu gwitwo Rigathi running mate yake tondu ni atuiguithirie agitwira nie haria nginyite ndirona tondu inyua yangi muri andu ethi nginya Kindiki ucio ndahota kuya mundu munyenyanyi njirwo ndoya mundu munyenyanyi ngahota kuinia tarinda uyu muthuri ri reke tutirithanie nake na ndina mane tugucinda na ngimwira we reke ngwire twagwa umenye nie ndathira akinjira no wira tukuruta ngimwira ni tukuruta tukunidi ku campaign twice uria tungira campaign ire na wira wama ni ukuririkana kindu getirwo ni gatheti ya Nation the mother effect mother atuika running mate Azimio Rigathi atuika running mate wito ni twacokire thi muno no tukirutaniria muno tugicinda thirikari mweri 18 Mei 2022 Rigathi athurwo deputy president Sunday yo atagathirwo akirikia wira wake na akianjiriria wira nie ni ndacokire ngikora William Ruto ngimwira deputy president uyo arathurire uririkane ni kura yaku iramuthurire ti kura citu no menye ucio ni deputy president waku ithue turi andu a Mount Kenya tukwenda kumenya niki gigukorwo ho thirikari ni ino yaku gitu na ndirenda tuhe giikaro tuke tuikare thi tugithie Wednesday thaa imwe cia hwaine tugithie nie Kindiki GK MP wa Dia Alice Wahome Minister wa Lands Isaac Mwauro government spokesperson Faith Getau Mary Mugai uria chairman wa Athiwater Anthony Mwauro uria chairman wa uria chairman wa Kero uria chairman wa KRA tugeikara thi turi anana na William Ruto ni twacamanitie haria Westlands wa bici ya GK
tugathondeka ministries iria ciothe tukwenda thirikari-inĩ ĩyo. Twaikara thĩ tukĩra President William Ruto twarĩ na karatathi page ĩmwe ũguo tagaka ũguo gataipĩtwo nĩ Kindiki. Nĩ niĩ ndamũnengeria ge folder-inĩ agĩthoma agĩtũria itu ndio mnataka, akĩruta karamu igoti-inĩ agĩsaina na agĩkĩra date ya mũthenya ũcio, agĩkĩra folder-inĩ akĩnjokeria akĩtũria macio no mũkwendaga. Aitwĩra inyuĩ, you shall know I am a gentleman. God help us, let us go out campaign and we get government. You shall know I am a gentleman. Mukamenya de mũndũ wa kiugo gĩake. President William Ruto twamwĩtĩtie ministry mũgwanja, ma PS mana. Nĩngũtarĩire ministry iria atũheire, no menye tiga nĩ hingo ĩno yoka ya broad base ministers twarĩanga na kenda, tondũ nĩ twateire igĩrĩ. Atũheire over and above iria twetĩtie, agĩtuongerera PSs over and above ũrĩa twetĩtie, na igũrũ rĩa ũguo niĩ nĩ twarĩtie nake. O hingo ĩyo tũrathogothana ta kĩndũ mweri wa ĩtatũ, atũikarĩtie thĩ niĩ, Murkomen na Ndĩndĩ. Murkomen na Ndĩndĩ masapotaga Rigathĩ wa Gachagua, niĩ ndiamũsapotaga. Mageragia kũnjiguithia na ngĩrũgama na msimamo wakwa ngĩmera niĩ ndĩracaria kĩhonia na ũrĩa tũgũcinda gĩthurano. Hakinyire handũ ũtukũ ũrĩa twatuire Sunday yo President William Ruto akĩnjĩra, akorwo nĩ ũretigĩra Rigathĩ ũyũ mũno ndũgĩũke cabinet-inĩ tũrute wĩra nawe thĩinĩ wa cabinet na ndarĩ ũndũ agagwĩka cabinet-inĩ. Ngĩmwĩra ndikwenda wĩra wa cabinet, nĩ twambe tũcinde thirikari, twacinda nĩngakwĩra wĩra ũrĩa ngwenda. Twashinda gĩthurano nĩ anjĩtire akĩnjũria unataka finance ama barabara ama interior. Ngĩmwĩra sitaki any of those, nataka leader of majority. Na wĩra ũcio nĩguo president aheire na gĩtĩo kĩnene mũno na akĩiguithia parliamentary group itũ ĩthure na ĩngindĩre hau. Koguo ũngĩnjũria nĩ atĩa personal o ũguo ndakwĩra, nderire Rigathĩ hingo ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na ũndũ ona ũmwe personal. Na wĩ mũira o ũguo Rigathĩ arathiũrũka akiugaga, tondũ nĩ history ĩrĩa twarĩ nayo hingo ĩyo tũtakĩmũsapotaga, tuoya thirikari niĩ ngiuga nĩ tuona kĩrĩa tũrendaga, rĩu nĩ tũrutĩre andũ aitũ wĩra. Na ngĩta Kindiki tũgĩikara thĩ na Kindiki ngĩmwĩra we nĩwe ndasapotaga ũtuĩke deputy president. Nĩ twetirie by the way karatathi-inĩ karĩa kamwe gĩtĩ kĩrĩa twekĩrire rĩtwa rĩa mũndũ no kĩa interior, tũgĩkĩra rĩtwa rĩa Kithure Kindiki peke yake. Icio ingĩ twerie president tũrĩkie gĩthurano nĩ tũkamenya nĩa. Na rĩmwe nĩ njiguaga mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ akiuga atĩ ũrĩa anegociateire kĩrĩma, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na thĩ ĩromeria ingĩhenania, na ũrĩa ũrĩa William Ruto rĩrorĩgĩa gĩikaro nake. Gũtirĩ handũ ndagĩka ona ĩmwe Rigathĩ maikarire thĩ na William Ruto kwarĩrĩria itĩ cia kĩrĩma. Mũcemanio ũcio wa mweri 18 Mei nĩguo twaikarire thĩ na andũ acio ndagweta kwarĩrĩria kĩrĩma kana Mount Kenya region tũkũhe itĩ irĩkũ. Twagĩcinda thirikari ngĩra Kindiki, rĩu nĩ tũrutĩre andũ aitũ wĩra, tũracaragia thirikari tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ aitũ. Tũmicĩte opportunity tũratũire twĩraga andũ aitũ, handshake yokire ĩkĩdisrupt big four agenda ĩkĩriganĩra tũgĩthiĩ BBI. Rĩu ta nĩ tũcokie makinya na thutha tũrore ũrĩa rĩu mwathani atũhe kamweke tũngĩtwara bũrũri witũ kũre. Ũyũ nĩwe deputy president witũ, tũkũmũhe gĩtĩo ta deputy president. Ũyũ ũriganĩrwo nĩwe ndagũtuĩka deputy president, niĩ ndiganĩrwo ndiamwendaga, na niĩ tondũ ndiagaga kũmwenda atĩ nĩ kũmũmena nĩ thura kana nĩ kĩrĩ kana nĩ kũrĩa umĩte. By the way twĩ ndũgũ mũno, nĩ mũthoni wakwa, mũtumia wakwa ũyũ wamũhe cai haha no wa Karatina Mathĩra. Rigathĩ maĩ mathain rwakua supportire na njĩra nene mũno, ona no rĩu mũthee arakuire njũĩ atanoka nĩkĩ. No ngĩmwĩra tondũ gũtirĩ ũndũ personal, nĩ twambe tũkinyĩrĩrie andũ aitũ maũndũ marĩa twamerĩire. Niĩ na Kindiki tũgĩ purpose tũgũ support Rigathĩ wa Gachagua liwe liwalo, na nĩguo twekire. Gũkĩgĩa na ngucanio gatagatĩ ka Rigathĩ na Ndĩndĩ Nyoro. Rigathĩ akĩanjia gũtuĩka anize atĩ Ndĩndĩ nĩ arathiũrũrũka mũno, nĩ arathiĩ na ndege agathiĩ handũ akaruta mbeca harambĩ, akaruta nyingĩ,
ni aracokaniriria ma MP magathie kiharo kuona wira uria araruta na ni rimwe rigathie akenjeta akenjuria riu uhoro uyu ri ni ndurahangenia ngimwira by the way mweshimiwa ri uyu tigo wanjiriria mundu gwitwa lago aluot ni erega kurehe MPs bunge ria MPs akwao Kisumu county moke na ngimathiurukia Kikuyu mone uria twarutaga wira na CDF koguo MPs magiona handu wira uraruteka wega ri ni wega na we Rigathi we mwene ri ni ukuririkana ni uthiete kiharo na ndende agoka gwaku mathira we MP hingo hatiari thina riu mwanake ono mwanake munyinyi haro ni ciake Rigathi akaji akorwa na MPs wonwo na ndende kawaji konge ni uri muhoyo akwire uri arumirwo atumia iretu anyinyi magetwo ciugo cia hura thoni na nie rimwe ngimukoro wa vici tukiria gatheri nake wa vici hau annex ngimwira ndoka tondu he maundu matarathie wega ni uroire muno na MPs na murarwa ni undu wa mwanake o gwitwo ndende please ndende ni chairman wa budget ni maundu maingi ekaga budget ni etekanagia namo nie ndirari chairman wa budget ni consultaga speaker na consult the leader of majority already a consult national treasury mwanake uyu gitio kiu ni eheririe na nie ndiuragia tondu vata ni budget ya thirikari irikirire na tukinyirie andu aitu kwako ni rakinyire ona hatari na consultation ri ona ndungiamenyire ati handu tuta consult twatindika uria twatindika budget ngimwira deputy president ko tangitikira kuruta wira na mwanake uyu o uguo ona tatara kuhegete yori we higa maitho o focus na wira no tige bara ici na bunge no ndaguthaitha please na korori gathine athikiriria no ekere mukonde ni twaririe ciugo icio ngimwira please tuma ndugu na MPs tiga bara nao ucio gethira bara yathia kahwererekere gathira ria muico twatigireire riria athire akihingira nukurika mbere ya state visit ya guthia America Sunday to mothe tugithia America na president niguo Rigathi aumerire after about a week na icoka akiuga arari kirima-ini kuhoya na no wega kuhoya ithuothe nitukihoyaga no we deputy president wa bururi uhorie thimu uthie wihingire okore okwihingira nduri mundu urariria nduri mundu uragukinyira onako thigari ni cirio itikauga kuri ari na itie kiuga ucoka ndaka muico umire kiharo kia ndege ugire kwa heri no njirega kuheana rugano ru uria ndageririe nginya gukora Rigathi tuge twathie America tukira Kindiki na Murkomen mathie maikare thi nake mamwaririe makeigatwo makigirio kumuona makiro ati atuike ndari ku ati athire mucemanio wa family na ne kwenjwenjagwo ku thiini nie ngimwira ni twacoka ni turenda gukuona na anduare agithiururukia ria mwico akinjira njuke ndeika no ngwire rimwe ndari guku muci uyu Karen kwari uhiki wa Karoli Kipchumba Karoli hau Karen ho mucari ari twari na mucemanio twathiaga wako amalgamate kiama kia ANC na UDA twahetwo ni president under chairmanship yake akinjira ukambere twari uhoro uria ndirenda atwarie nie na nie twondiendaga ni ndaiguite ndeto iria ahete ma minister maiganona ndeto cia kugayukania na kuhurithania andu nie ndiaciendaga koguo ndathire 2 minutes ahead ya mucaria koguo tiri undu munene twahotire kwaria no ne twacokire tugikara thi nake tukirugamana ngimwira bara ici wanjiriirie itierigia wega ngimwira ndirona mitandao-ini bloggers aria marakurutira wira mararuma mutumia president magatugeria mama boys waku makaruma president magagutugeria nyambo ici itierigia wega please muthuri ni tutige bara ni twambe tuhangire maundu ma wira ya muico akinjira ihana andu acio ti akwa ni Dennis Tumbi ni aguruki ngimwira teka uguo caria handui hena kaundu ka ICT giikaro uthie you tell of bloggers acio umere mahuthire mathaa mao more productively ICT hubs ine kufinya computer kupata dola handu ha wira wa irumi water under the bridge maria marumirire ni maundu maritu
marito na mamagigi na kumano gwakwa pio na Gachagua nĩ hingo ya maandamano ma finance bill na mbere yo maundu maria avagire ngionaga ngeiguaga nie ni anjĩtĩte mũcemanio Harambee House Annex aka direct president eja wa bũrũri aka direct inspector general wa borithi eherie thigari ciothe Ruiru cirehwo Nairobi nigetha avange goons ciavangirwo ni MP eri a Nairobi mathie magatue rugiri na matamenge miti ya mugunda wa Uhuru Kenyatta haria bypass but Mohesh wi mucemanio-ini ucio ri na uyu uria gwabangirwo ri ni kinya ririku we na thamiri yaku watacukire ria kugitira tigo ucio reke ona ngucokie mbere hanini tugithie nake Kianyaga boys kuria athomaga twendege-ini ri ithu mutigithia mugiteretaga uria mukwaria kijana rau we tondu we leader na kwi maundu ni tangiuga ta deputy president ni ukwendwo thie wire Uhuru atige guthogotha indo cia andu Nairobi tondu athogotha indo cia andu Nairobi oneno migunda yao neri ukevamio ni andu kuguo muthenya uria etanire mucemanio president eja kwira inspector general ni riria ndaiguire uguo ngimukora ngimwira reke ngwire kwi maundu ma magigi ugika gekota giki muthenya uria ugatuika president we no ugekwo uguo William Ruto muthenya uria akauma president wikite gekota giki no agekwo uguo tutigate direction iyo nake njira uhoro ucio araritio ro uguo ngimwira ndugakorwo ni he undu urekai tondu kwanja he undu uratumire njuge Kianyaga ndu ungicoka uge ngwirwo ni nie ndathie gwika maundu maria ndirerwo muravangire haha ni magekirwo na ni ukuririkana na ngirwo inyu ni nyumo ya mburi cia Uhuru niguo ronire ngira Uhuru haria Nyayo stadium icio wa mburi githe ndukimuoya ngenjera ndimuoe so ndareka umukanie hau tondu no watuhe new information especially haria bara ciaumire na atongoria a gitaru gia gatagati maandamano ma 2023 no wacoke maitho na thutha ri ungiheo kanya kangi ungitacokia ikinyo riu ria kumuhamurithia reke ngwire to no njuririe na ndakwira nie ndiri undu personal nie gutire mundu itangirutithania wira nake na gutire mundu itahota kurutithania wira nake 2007 2008 William Ruto ari ODM twacemania nake deputy president da introduce kwa William Ruto ni president Kenyatta 2013 ndathurwo ndamwirire we korwo ni 2007 2008 tucemania uguo no kahiu ingia gutheca we no ni maundu maria tweciragia na maria tuonaga o ta uria turonaga Raila na maundu maria mwacoka wikara thi na kurutithania na mundu wira nake coka kumumenya Rigathi maundu maria ndonaga na maria twacokire kuona twarutithania wira 2023 hingo ya maandamano president ningi akiuma nja ya bururi Rigathi no akuga muthuri uyu riu ni hingo ya kumurikiria 2023 maandamano lirikana riria president ya nja ya bururi Raila Odinga akihurwo bara itahanaga bara kuria Embakasi na ngari yake akihurwo rithathi ukuririkana na ni ureta Rigathi haha umurie kana ugire uguo ni ureta Rigathi haha umurie kana ni tuikarite giikaro nake akanjira Mwai wa Kibaki ni ageretie thirikari ya Mwai wa Kibaki ni ageretie kunina Maina Njenga riria mathia gwika mucemanio Nyeri akauga riu uyu dawa no kurikari no kumuria ni ati urauga ni ati awajira munene maundu ta macio please makunina andu na kuruta mundu muoyo nie ona ndingienda gukorwo giikaro-ini ukwarireria otoria ndamwirire uhoro wa mugunda wa Uhuru ngimwira ona we ririo gatuika president kana nie kana William Ruto thutha wa kwehera korwo Moi niguo ekirwo ni Kibaki no guo Kibaki angiekirwo korwo Kibaki ni Uhuru niguo ekire Kibaki nake no guo angerekirwo gutire bururi witu nduri history iyo tutigathie hau Karo aranjira twe break tuthome mohoro
kiasi nigetha tucokererie na ikerekaria muthia ria tabarire no ndenda turekererie broti cia ndeia asa ni mohoro ti broti no ndenda tuthie break na riri na ucoke na njira nguhi muno ni twathikagiriria abunge a icigo iria ingi moigaga atiriri atongoria a gitaru gia gatagati and in fact reke ndimugwete mubunge wa Dagoretti North Beatrice Elachi anoiga korwo atongoria a gitaru gia gatagati matiekirire kirore ya ku impeach Gachagua we mwenyewe na augaga aragiriria andu aingi moigaga matingiekirire kirore uguo ni kuga atiri gathi ni inyui mwanyitanire mugithondeka njama ya kumuhamurithi Rigathi signature cia kumuingata ticio cia muingatire signature ciendagwo igana ria 16 cia sainirwo signature 294 andu aria maikirie kura cia kuingata Rigathi mari 282 out of 349 bunge ya National Assembly na thiini wa bunge ya Senate mari 58 out of 67 na ni uri Rigathi niki kiagiririe etekere cross examination nigetha horo wa family yake ndugatumbuke uria atunyanire indo cia murwanyina cia family ya murwanyina good ketombe tuthomerwo mohoro na hanini tu ni wakarura wanyu ni tugucokeria na ikereka ria muthia ria tabarira eno haria group ni ya uteti wa Kiambu ri maroiga tutikarikirie tutoritie ciuria igiri cio uteti wa Kiambu na cio uteti wa Kikuyu no turitiri cio nicio tugutiriha nacio majokia mucii View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. uguo niguo gwatinda mwena wa Malava mutongoria wa raigi bunge-ini ya bururi oima kou na nowe turi nake tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ na nĩ gũtiriha tũratiriha ikereka rĩrĩ tũtũtoraga ihenya na tũrĩ tware ũguo ciuria nĩ ithatũ tu kimwe andu aria makoretwo makinyita mbaru thirikari kuma gĩtaru-inĩ gĩkĩ gitũ makoretwo magĩtwo tukonia mall muno nĩ tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũkoretwo rũkĩerekerio mĩario ihana tari ya gũkĩahũrania na ndũrĩrĩ iria ingĩ na rĩmwe mĩario ĩyo mũtongoria wa raigi yanaikio wĩ mũcemanio-inĩ ũrĩ na tũtĩiguire ta wateteire rũrĩrĩ rũrĩa umĩte ndiũĩ nĩ mũcemanio ũrĩkũ ũcio tondũ mũcemanio ũrĩa ingĩririkana Nandi njikarĩte hau nĩ mũndũ gwĩtwo Waluke o maũndũ-inĩ marĩa mateti akageria kuga agĩkũyũ ũrĩa mwega no icũng'wa ũtarĩ ukabira agĩciria nĩ kũngana arang'ana na tondũ nĩ niĩ ndarĩ MC arĩkia ndoya microphone ndamwĩrĩirio hau ngĩmwĩra ruga ĩyo ũraria nĩ ruga ĩrĩa tũrarega ya ukabira na ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩaria mĩario ta and I told him off hau niĩ wakwa gũtirĩ njigaga wa rũciũ ngwĩragĩra o hau ndona nafasi ya ũngĩkorwo ugĩte kaũndũ no na ingĩaga kwĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ no ikara thĩ no ngũkwĩra na ti maũndũ mothe wa werũ marĩ ma kĩng'ang'a mahana ningĩ he kaũndũ ningĩ ũngiuga ngũcokeria rĩu tũhana ningĩ tarĩ mbara na ngucanio twĩkire atĩa tũgĩire nĩkĩo ngũkwĩraga taguo na maũndũ maingĩ former deputy president ekaga kĩng'ang'a-inĩ ngathiĩ ngamwĩra mũnene haha ingĩciria ũngĩgera haha nĩ njĩra njega gũkĩra ũguo ũreka na o mũndũ akĩrĩ mũrutĩre wake wa wĩra na mũiguĩre wake nĩ ũgũtarwo nĩ ũkwĩrwo kũigua kana kwaga kũigua nĩ choice yaku kana nĩwe gũthura kana nĩ ũkũigua kana nĩ ũkũrũmĩrĩra mataro na ndirĩ ũndũ ingĩgĩka gũkũ force ũrũmĩrĩre mataro makwa kwĩta andũ tukonia kuda gũtũme mweri mashujaa ya ndiukane mashujaa day ya 2024 kana 2020 mashujaa no madaraka ya 2024 deputy president adigire guciria niguo yari Bungoma I think adigire Bungoma agithie na nyuki muthenya ucio niguo athire ageta tukonia kuda gutume the following day twari na mucemanio wa NEC wa UDA State House na ngĩmũ confront nĩkĩo ndakwa to nginya ngũcokerie kĩng'ang'a-inĩ
ngemoria githe ndwathire njeta gutwita tukonia na kunda ngotomena ciugo kurumana ucio ni kionjuri ndireraga ngimwira ni uwi kionjuri na ritwa uraugire mundu wothe utari hau utarakurumirira na ngimwira ndugecirie kwihingo andu mange kurumirira na githuri kana na kumahuraniria mundu aofaga utongoria na tiga gutugayukania na ndurire iria ingi nigetha ugerie gukinyira maundu mari urenda gukinyira we maku kiumbe reke atongoria othe mundu ahangire andu ake na haria havatara tunyitana ithuothe kuhitari tukinyira indo iria itukonie na ikonia andu aituri tukanyitana turi ithuothe na nikio waweru ungiona atongoria ingi uguo kugaga tarugo kuga Beatrice Alachi augire negwirire abunge makinyete akwe 300 kuiguithanirio ndomwe umenye he thina macoke mathie maikie kura na maikie othe mathie senate maikie othe no ukorwo we guilty na charges iria ugutwarirwo nacio senate na imwe urege nginya guthie gwitetera hari itumiria itangienda gutenderia haha ni undu wa matha na iria my friend and my brother Rigathi wa Gachagua oi muno makeria iria ndamuririe ikonie family ya mwa nyina the late Derito wa Gachagua na indo ciao uria ciathire iria tangiendire ciariririo na itumuke na muingi wa Kenya urikie kumumenya we niwe good ha ni he handu uteteire nginya President Uhuru Kenyatta na he miario rarekererio ni muteithiriria wa President Farouk Kibet agita umwe wa atongoria aria matikite to bururi-ini wa Mugikuyu bururi handu wa Roma gitwo roho chafu atongoria angiati kugitaru-ini gia gatagati mathaga wa Ngari wa Karua ona Rigathi wa Gachagua roho chafu by the way ona ndiguite nderirwo ni women rep wa Murang'a gwitwo Betty na akindumiraga clip immediately ngihuthira Farouk thimo ngimuria riu we ona arauga aria angi matiari mathiko ri we mwene ndwari mathiko macio nie ndari mathiko macio mathakaro ari hau twari na Peter Kenneth hau na nie ndakiriho kwari atongoria angi agikuyu-ini na ngimwira miario mwe ti miega muingi-ini no tuika miario ringi ni gikuagwo in the context itari yo tondu nake ni ari very apologetic na kiuga we ekurongoreiria aria meno thu na andu aria angi na aria mararehe miario ya kugayukania ta Mutahi wa Kahiga ucio raritie miario gatuhuka miario tari miega miario teria mundu gwitwo former deputy president erega kuga ati ti orwaritie Raila we ti virus kana ti bacteria mena Kalonzo auga acio ni wararongoragiria miario yo na ti ruriri tondu ni ethnic contempt na ni undu mugaru na watho kwaririria kabira na nikio onaga ithuothe turi atongoria no nginya tukorwo twi very careful kana ni ugitongeria kabira yanyu kana ni ukimenereria andu aria angi ndugakona kindu gitagwo ethnic contempt is a crime in law. Good. Dina curia nyingi ciigi kaundu kau no ndiro twina ndeka ithatu tu ici reke tucinye no teti wa guku gwitu Kiambu kimuranagia na gavana Kimani wa Matangi nie ndire kindu turanagia nake na mundu wothe wonaga tutegutwara na njira njega ni maundu makonie uruteri wa wira wa muingi. Gavana wa Matangi ndakwira ria mbere twanjia uhoro wa affordable housing to advertise housing Kiambu na kiagethia ki advertise o kuria to advertise te migunda-ini ya Kanjo atene gwa kana Kanjo umuthi uno akuonia nyumba iria kete cia affordable housing cia county akethiuruka akiugaga MPs ya Kiambu ni migunda marenda kuiya nie ndia caragia mugunda Kikuyu wa thirikari njake nyumba njikaraga nona ndina mucie wakwa ni guku no nge Nairobi ngai ni andeithĩtie no nge Gikuyu tauni koguo guthie guturumaga mbere ati ni migunda murendaga kuiya tuoko horo wa thoko na ciota gwigituika ne haro in actual fact thoko tiga twahuthirire githuri ndigire na thoko eno rakwo thogoto 96% kurekera rika ya kabura thoko ya milioni 240 ni kurekera rika ni roofing irekwo ri citingiakitwo koro tudioire musimamo murumu yuga liwe liwaro no nginya tukinyere kiria giatumire tucarie thirikari tu gutingituika kuria kungi guothe Kenya thoko ni irakwo housing ni irakwo ati no Kiambu recently kurakwire ciana
cirera go ciana 120 niyo ndikwenda kumenya ni cigana na ngiuga kana ni kana kamwe gakiambu gakwite ni ndagĩtarĩ gũkorwo me mũgomo wa matangiuga gũtirĩ mandagĩtarĩ mothe matirĩ mũgomo me wĩra. Thank God daria na twekĩra pressure ĩrĩa tũrekĩrire tũrĩ ambunge na nĩ Raila wakuire ndaiguire akiuga atĩ nĩ MPs marabanga maandamano rĩu ndaugĩte nĩ niĩ ngũmabanga Kiambu na ndamabanga nĩ makũmũrutũrũra nginya icio wabici tondũ ndingĩretĩkĩria gũkua mũndũ ũngĩ ona ũmwe Kiambu nĩ ũndũ wa marĩgĩtarĩ. Out of that ndĩronire rĩu wiki ĩno nĩ aretĩkĩrire ũndũ ũrĩa araremetwo gwĩka mĩeri 9 gũcemania na KMPDU na marĩgĩtarĩ mũiguane macoke wĩra. Nĩ ũguo noguo nyendaga na ndirĩ ũndũ ũngĩ nyendaga na gũtirĩ mũndũ tũrwaga ngĩcaria kĩndũ gĩakwa niĩ wa matangi no nyende oke aikare haha akwĩre niĩ nĩ kũndĩ ndamũhoya ona kahĩ anyandĩkĩre kana ona gatĩria tone ũguo gatĩri kana he biacara ndihũraga biacara tigana na county nginya thirikari nene. I don't do business with government. Wa mũico nĩ arokire gũkũ mũciĩ gwitũ mũthĩ akua wa matangi unfortunately nĩ aruzĩte sister yake. Niĩ ndarĩ America mũthĩ agĩkua ndatirwo mũthenya ũrĩa ndakinyire America nĩguo mũthĩ akuire wa matangi nake akĩrua sister yake. Ndiahotire gũthiĩ kwao ona kũmwĩra pole na ndiamwarĩirie no mũthenya wa mathiko nĩ erehire gũkũ na agĩũka akuĩte nyanake cia gũka kũmugĩrĩria. Andũ a NIS makĩnjĩra, DCC akĩnjĩra, MP akũrĩa arutire andũ makerwo nĩ andũ ao nĩ twakuo nĩ andũ a matangi tũthiĩ tũkamugĩrĩria mathiko-inĩ gwa Icũng'wa. Ngĩmũkora haha ngĩmwĩra wa matangi gũkũ twacakaya mũthee gũtarĩ siasa ona inegene ona rĩmwe gũtirĩ siasa ikũhũrwo gũkũ na akorwo kuire andũ agũka gũkugĩrĩria mathiko-inĩ. Family ya Icũng'wa yauga tondũ nĩ wagĩire mũthee gĩtĩo muoyo na rĩrĩa arakuire ũramũruma either mocarĩ akuĩte tondũ ona ciugo iria wa matangi arire ndingĩenda gũcigweta haha. Mũthee mũkuo ũraruma mũthee mũkuo family ya kũria na gĩtĩo wĩikare mathiko-inĩ no gũka kũhũra siasa mathiko-inĩ ma Icũng'wa ũramũrumire muoyo mũkuo na rĩu mathiko-inĩ nĩ woka na nyanake ciũke ikugĩrĩrie gũkũ ndũkũhũra siasa. Na ngĩmwĩra family yauga ndũkwaria kũ gũkũ nĩ wonire ciĩko iria arĩkirie gwĩka haha nginya ũmũthĩ ũreke ndĩmwĩre haha tondũ ndiharĩ handũ ndĩmuonaga maitũ mũmbi nginya ũmũthĩ ũyũ aragia cia matangi akarĩra maithori akauga angĩkorwo kwĩ mũndũ wagĩire mũthuri wake gĩtĩo angĩkorwo kwĩ mũndũ wamũrĩririe maithori ma ruo nĩ marĩa gavana wa matangi amũrĩririe makũrehe mĩkora yatunyire andũ nginya thimũ wa kĩhingo-inĩ yathũkangirie indo cia andũ arĩa twahete service providers. Koguo niĩ gũtirĩ kĩndũ tũranagia na mũteti o wothe wĩra wake Kiambu ũngĩthiĩ na mbere niĩ gũtirĩ ũndũ tũkorania nake. Wĩra wa Kenya ũngĩthiĩ na mbere ona Rigathi wa Gachagua gũtirĩ ũndũ tũkorania nake. Nĩkĩo ũronire niĩ nginya Raila Odinga ũrĩa ndanahũra gĩsiasa rĩrĩa hokire hena bata wa gũcokanĩrĩra na tũrute wĩra hamwe. Rigathi ũcio itasapotaga gũtuĩke deputy president rĩrĩa atuĩkire deputy president ndarĩ psychophant yake nĩ niĩ ndahũragwo nĩ ambunge arĩa angĩ nĩ ũrĩa ndĩmũteteire kũrĩo makĩmũhũra. Karo ndikie kana no coke na second imwe tu kana raini imwe 2027 Kikuyu kana governor Kiambu kana running mate. Njĩraga andũ a Kiambu mũthenya ũrĩa makaigua nĩ ndũgamĩte gĩtĩ kĩa governor wa Kiambu please matikanahe kura ona ĩmwe. Okay. Tondũ ndirĩ hingo ngarũgama Kiambu niĩ 2027 ngũrũgama gĩtĩ gĩakwa gĩa Kikuyu member of parliament na Ngai angĩndeithia na andũ arĩa tũrutaga wĩra nao mbunge na president metĩkĩre na kĩama gĩakwa njoke gĩtĩ kĩa mũtongoria wa ingĩ tondũ nĩ gĩtĩ kĩrandeithia gũkinyĩria andũ aitũ a Kikuyu a Kiambu na gĩtaro kĩa Mount Kenya na gũtũmĩkĩra bũrũri na njĩra nene makĩria. Good. Hoyo rekeri Regina Wanjiku wa Mwaura nĩ kũiya ndagĩka ciake no handũ-inĩ na Martin Munene ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire mohoro mũthenya wa ũmũthĩ no handũ-inĩ handũ ũrĩa othe twanyitanĩra nao gũkũrehera tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mayaihi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu gĩa na ũtukũ mwega kana Maĩ Maihi njĩtagwo Wawerũ
wa Nyambura. Gicokereria aciari kuri mamenyerere ciana riri